Uthaka na atumia hamwe na Airitu no ta kiga kimwe kia mwiri wao na undu makoragwo mekiriire kinyi hari kugacirithia na njira o yothe na ngarama o yothe uria ungioneka nayo. No na wakorwo kwiragwo mwendi Uthaka ndacayaga wa matuku maya ni utwikite magambo kuona utwikite maithori thutha waguo kugumirwo ni mathina kiondorita ari ni hamwe na mirimu iria irahuthira besha nyingi hari kunina mathina maya maria uthaka uyu wa kwiyethera uracungiriria tiga uria Ngai ahete mundu. Ni mutugo ukoretwo uhimbiirio na njira nene ni Airitu wa ukuru wa gatagati-ini o undu umwe na atumia hari kuhuthira mutukanio wa maguta matiganite gukwangi makihuthira dawa niguo meruhe na kuibia hipsi ciao matekwenda kumenya mathina maria mangicungiririo ni indo ici. Karaini wa Ngari uria riutiritwa riake ni umwe wa guciriirio ni nyota wa kwenda kweruha agitutariria thafari yake thutha wa maguta maria atukaniirio ma kwihaka kumugaruruka na kumuhania ta kiura kia mugunda. Hiyo mafuta nilinunua 5,000 na nikaambiwa itanighten uso ikuwe smooth, sitatoka spots kwa uso, sitakuwa na pimples, but baadaye ikani affect. Ici ni imwe cia dawa iria wa Ngari aranywa na iria athiriirwo ni ndagitari wa ngothi thutha wake kugarurukwo ni maguta maria ahuthagira kwiyeruhia iria oigite imucungiriirie hathara nene kuona ni cia besha nyingi. Nilienda kuona daktari ananipe solution, nikatumia almost 20,000 kutreat uso wangu, but uso wangu ijarudi normal. Beatrice Ouko uria onake riritiritwa riake na kenyota yake nene yari kuibia hipsi undu uria utakinyanire thutha wa matanya make kugaruruka na gutwika maithori kurumirira imwe ya hipsi ciake gucuha na kurwara. Na thutha wa gutungana na riria na kuona mitangiko iria maragerera gienda kumenya kihumo kia maguta maya na dawa ici. Gioha thabari nginyagia nyumba-ini ya Mombasa Road iria iri barabara-ini ya River Road guku mucii wa Nairobi na iria iri ngumo nene ya wendia wa maguta matiganite ma gwetha uthaka. Undu wa mwanya ni ati endia a maguta maya maikaraga nja wa matuka mao imathiro-ini ria aguri na njira ciao cia kunyita muguri ugeni rugicietigithia kuona ni miario icama na maritwo mega maria mananagia aguri namo niguo mahote kumaigiria giterenge-ini gia thuguri yao. Muoroto wa icera riakwa mwena uyu ni kugura maguta na dawa ici iria ciandeithiriirie gwika uthuthuria kumenya thumu uria uri thiini wacio na mogwati maria mangicungiririo nicio. Veronica Akinyi uria riuntirio ritwa riake akanyita ugeni nginyagia duka-ini yake na tondu kuruta nguo ni gwithamba ngimutariria kiria ndirenda nake akihe muyo kwate matanya makwa ma kweruhanira kuibia hips ni megukinyanira na haha uraguri wake ukambiriria akidukaniria maguta ma mithemba itiganite ona thengie ya gukorwo ndanamba kumenya muthemba wa ngothi yakwa na indo iria ciguanaga nayo. Riu nona tiru toyo ni mukorogo very strong, very powerful. No mundu no ehake nginya moko na maguru na uyu ni wa kweruhia mundu na thiku 3. Uyu ni mukorogo umite Cote d'Ivoire. Ceproheptadine dawa imwe ya iria ndathiriirwo ni muraguri wakwa ya kuibia hips na kinjira njagiriirwo ni kumikira njira-ini ya kioro nigetha ikinyanirie nyota wakwa no ngienda kumenya uma wa ndeto ino na ngiunanira njung'wa na ndagitari Richard Njoroge Kuria kuma thibitari wa Ivory guku mucii wa Nairobi na uria uratutariria mathina maria dawa ino irigitaga. Tadine dawa nguru muno ajitie guthondekwo tene ya guthondeka allergy mundu agithwa handu mundu ena homa okorwo ni uraigwa gwithwa maitho no ta piriton iria tuwi. Kuringana na Kuria dawa ya cyproheptadine ihuthagirwo ni thondekaga mundu kumuongerera appetite muno ciana iria itarahota kuria wega tuciaga dawa ino nigetha ikongerera appetite na andu aria mena mirimu fulani ona cancer nginya murimu wa HIV ntumaheaga dawa ino nigetha magia na appetite. Ndagitari oho agatutariria ungimikira njira-ini ya kioro
na kuingira mwiri-ini no icungiriria mathina matiganite ta kuhingana kwa njira ya kioro, mirimo ya njira ya kioro, kuremwo ni guthie kahinda kanene uria kwagiriire. Na thutha ucio ngioha thabari nginyagia thibitari-ini wa Safe Skin Care tauni-ini ya Nyanyuki, na kuria turacemania na mutaramu wa ngothi na mirimo yayo Airitu agitwerethera thumu uria ukoragwo mitukanio-ini ya maguta maya ma kwihaka. Maguta maya ni makoragwo na chemicals nyingi iria itumaga ngothi icenjie rangi, yani yeruhe, tondu niguo andu mendaga muno. He chemicals maita matatu, he mercury, hena hydroquinone na hena steroids. Ukona ru ngothi ni ya react na undu utangimenyeka uria react. Ruginya kwa na ndunyu mabia guginya gutunyiha, kana mundu thikũ imwe ni aroneka ni mutune, thikũ ingĩ akoneka ni ena ngothi handu ni pink, ringi ni yellow, ringi agokira one day akoneka ni aroneka grey, nginya green kana black. Ko riu mundu ndangimenya effects wa maguta maya. Kuringana na Irene, mercury ni chemical ingiraga thiini wa ngothi nginyagia thakame-ini na ithiaga imwe kwa imwe nginyagia higo-ini. Thina munene wa mercury mwiri-ini ni hamwe na mirimo ya higo kwaga kuruta wira, kansa ya thakame. Naguo hari gucenjia rangi wa ngothi, hydroquinone niyo chemical iria ihuthikaga na njira ya kuhotomia cells iria ithondekaga rangi wa ngothi na gucungiriria ngothi kunuka, na ni icungagiriria mathina ta kansa ya ngothi, ironda na ngothi gucenjia rangi, ngothi kuremwo ni gwitiria riua na heho. Steroids nacio ni dawa ciendagirio murwaru wina thina wa ngothi ta nyegerera, na ciendagio thiini wa duka cia dawa, na kuringana na mutaramu itibatie kuhuthirwo ta maguta, kuona ni icungagiriria mathina ta ngothi gukaragacuka, murarako na macungiririo ngothi ikagia na ironda ire na mahira. Kuringana na Irene, mundu abatie kumenya maguta maria mangiiguana na ngothi yake na njira ya guthimwo na mashini ino iria imenyaga muthemba wa ngothi atanehaka maguta o mothe ma Uthaka. Ona kuhana uguo ni kuri dawa na maguta maria mahuthikaga kurigita ngothi ithukangitio ni chemical ici ta uria ndagitari aratariria. Mundu no ahuthire bentonite clay. Bentonite clay ni njega muno ni aguteithia ku detoxify ngothi, ni ikaruta chemicals iria ikoragwo ngothi-ini. Kwina maguta ma bentonite kana white French clay bani mago scrub kana ku exfoliate kuruta dead skin, mundu agaikara smooth naturally na mundu agaikara atari na mathina macio. Uthaka ni undu mundu o wothe eriragiria, no kiuria kinene ni uthaka niki, na ni njira iriku urahuthira gukinyaniria undu ucio utamburite ta uthaka muturire-ini waku. Maya magithiaga na mbere, thuguri ya maguta maya no irathie na mbere, kuria aria marendia matari na utaramu wa kiria mundu abatie kuhuthira kana mathina maria mangirehwo ni kiria marenderia aguri.